Kwa mĩaka mĩingĩ, mũingĩ kuma matũũra matiganĩte mwena wa Mathioya matirĩ makinyĩrwo nĩ thitima mĩciĩ-inĩ yao. No rĩu, thĩna wa wagi wa thitima ũkirie gũkinya mũthia, kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũtambia thitima matũũra-inĩ mamwe gũkũ, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 290 ta ũrĩa mũmbunge wa gũkũ aratarĩria. Nĩ ta mĩciĩ 100, 110 ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo magĩkĩrĩrwo thitima kahinda-inĩ gaka mbere ya thigũkũ, nayo no ĩgũtũteithia. Na kuona andũ amwe nĩ magiragia aruti wĩra a kambuni ya thitima kũgereria thitima mĩgũnda-inĩ yao magĩtwara kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩ marutĩirwo mũkana magĩtuĩka nĩ marahotomia ũtambia ũyũ. Hũthagĩra the least cost method. Least cost method nĩ kuga atĩrĩrĩ, twagera kwa nyina wa Muthoni, tũkumĩra kwa nyina wa Mwangi, tũkumĩra kwa kĩ cikanyitana kĩ ũguo. Oroho ningĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩthema na tũrĩa nĩme arĩa marathiũrũrũka mĩciĩ na matũũra matiganĩte makĩhenanagia nĩ aruti wĩra a kambuni ya Kenya Power, kũrĩa marakungĩria mũingĩ wara na kũmatunya mbeca ciao. Ta rĩu niĩ he mũndũ wanjĩtĩtie ngiri 45, rĩrĩa ndamwĩrire ndirĩ, ĩrĩa anjĩrire we mama ona ndũngĩteithĩka. Rĩu ngĩramũririe atĩrĩ, nĩ ngũkĩrĩha rĩera itorĩte nĩkĩ ũrane. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.